Andũ arĩa marutaga wĩra na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ matabanirie mũrũrũngano mũhiũ makimenereria gavana wa kaunti ĩno Anne Mumbi Waigũrũ makiuga nĩ acerithĩirie mũcara wao na makĩria ma mĩeri 3 rĩu. Aruti a wĩra aya maugĩte makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kuona ona makoretwo makirutirwo mikana ya kuhingirwo nyumba iria maikaraga ni andu aria mamakomborithĩtie makiuga kwa ihinda iraya matikoretwo makihota kuriha. Kule kwingine kaunti zingine kaunti ya Central watu wanafanya kazi lakini huko wanaingilia kwa nini? Secretary Justice Khalil afanye kazi yake. Maya mokite o rĩrĩ kaunti ya Kirinyaga itanyĩtwo kurekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 300 kuri wadi 20 nĩguo ihote kwambĩka mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Kĩmanjĩka kĩngĩ gĩtanyihĩire mirioni 20 nĩkĩigĩtwo keheri kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka kũgũra indo cia kwĩthaitĩra na kũhũrana na homa ya coronavirus kaunti-inĩ ĩno. Agitemania riboti ĩno thĩinĩ wa bunge ya kaunti ĩno, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget David Mathenge augĩte mũigana wa ciringi mirioni 160 iria itahũthĩrirwo mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna nĩ igũkorwo igĩturanĩrwo na cia mwaka ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere, gavana wa kaunti ĩno nĩ anyitĩte mbaru mogarũrũku ma ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee megiĩ ũtongoria bunge-inĩ ya Senate marĩa marakindĩrirwo mũthenya wa ira. Nita mutongoria wa bururi baru muno makiria ni mifango iria aracenjirie kuria bunge ya Senate na turogota andu ake amakia Jubilee ni undu tukiingira Jubilee ni twasainire code ya kuga uria turikoragwo na uria turikoragwo tukiruta wira. Akiaria ari mwena wa Kamuthanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, Waigũrũ augĩte thirikari nene ũndũ mwena ya Senate nĩ magĩrĩirwo kũnyita mbaru mogarũrũku maya nĩguo gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere ndũnarũgama. Kĩrĩko gĩtikoragwo kĩa mwena andũ othe nĩ gũkorwo o mũndũ akoragwo anyitĩrĩire mwena wake. Mũndũ ndangĩgũithia mwena wake acoke auge no mwaka we ũnyitĩrĩire mwena waku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.